King'uki gĩa COVID-19 nĩ mũrimũ ũkoretwo thingithĩtie thĩ yothe na njĩra nene na gũthararia maũndũ maingĩ honge-inĩ ciothe, na niguo kuhurana na king'uki gĩkĩ, ũtheru andũ makĩhũthĩra maai na thabuni nĩ ũndũ ũmwe wĩkĩrĩirwo mũno. Na o ta ũrĩa ũndũ ũkaga ũkarehe hathara kana baita, ũũ nĩguo king'uki gĩkĩ gĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũingĩ ũgunĩkĩte naguo nĩ utambia wa maai. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa maĩ rwa Tana Water rungu rwa Ministry ya maĩ na ũtheru, mathukuru ngũrani kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na mũbango ũcio, ũndũ ũrĩa arutani anene makenereire na kuga nĩ ũhotithĩtie ikĩro cia ũtheru kwambatĩra na njĩra nene mathukuru-inĩ ma kaunti ĩno. The rain harvesting work that has been done and the tanks for the storage will have no shortage. Even when there is no water in the other sector, our school will never have any shortage. Tana Waters wametufanyia kazi nzuri sana kutuletea tanks kwa shule. Hamwe na mathukuru ma mũingĩ marĩa rũhonge rũrũ rũtambĩirie maĩ nĩ Kangaru, thukuru ũrĩa mũrutani mũnene Ann Mwenda augĩte nĩ ũteithĩtie ciana gwĩthemana na mũrimũ ũyũ, o hamwe na kũhotithia arutwo gũikara thukuru-inĩ matarĩ na hahũ. Watoto wetu wakati huu sasa hawana shinda yoyote. Beleni tulikuwa na tanks ambazo hazikuwa zinatosha shuleni. Mwenda augĩte kuma rĩrĩa rũhonge rwa Tana Water rwamaheire matangi merĩ ma maĩ na kũmahakĩra irathi rangi, namba ya arutwo thukuru-inĩ ĩno nĩ yongererekete na njĩra nene. Kilomita nini thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangaru, ciana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩkindũri no kũrũhia ikĩhũthĩra maĩ kũiga ũtheru, ũndũ ũrĩa mwarimũ mũnene wa gũkũ Lucy Manase augĩte ndũngĩahotetekire hau kabere. We want to thank the CS of Water for the good work she has done in this institution. Our school had a lot of runoff. Manase augĩte thukuru ũyũ warĩ na mathĩna maingĩ, arĩ nĩ hamwe na matuĩka, wagi wa maĩ ma kũigana, thirĩ mũnene wa maĩ na ũnyihu wa arutwo, ũndũ ũrĩa augĩte wacenjirie o rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaingĩrĩire na gũtambia maĩ mathukuru-inĩ maingĩ kũhĩtũkĩra Ministry ya maĩ. Hamwe na gũteithia arutwo gũkorwo thukuru thengia wa COVID-19 gũtherema na njĩra nene, thirikari nene no ĩhotithĩtie arĩmi kaunti-inĩ ĩno kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria ũrĩmi-inĩ, arĩmi a mĩraa, nyanya, thũkũma na thibinaji magĩkenerera gũtambio kwa maĩ ma ũrĩmi mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ mvotete gũkorwo ngĩthomithia ciana kũhĩtũkĩra ũrĩmi wa nyanya. Tabarira-inĩ cia ũrĩmi iria thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa National Irrigation Authority yambĩkĩte nĩ hamwe na Kagari Kieni, mũbango ũrĩa ũhotithĩtie ũrĩmi wa irio ngũrani mũgũnda-inĩ wa makĩria ĩka 4,000. Gũkũ kwĩ mavinda kwa ina thĩna mũno wa maji kinya ma kũrĩma na arĩmaga na mbwa hũĩa boguo na twagucagia na njara. Makĩria ma arĩmi 2,000 nĩo magunĩkĩte mũtaratara-inĩ ũyũ, rũhonge rũrũ rwa maĩ rũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi nuthu birioni gũkinyaniria tabarĩra ĩno. Kũringana na Peter Kinyua ũrĩa nĩ mũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte, matũra maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes matũire matarĩ na maĩ, na gũtambio kwa maĩ ma ũrĩmi nĩ kũrehete mwĩhoko mũnene wa ũtonga wa ũrĩmi mĩciĩ-inĩ mĩingĩ. Njoketie ngatho nĩ ũndũ wa CS wa maĩ gũtũretera maĩ ma irrigation. Maĩ ma irrigation matũteithĩtie mũno, ta nĩ mandeithĩtie mũno kuma rĩrĩa maũkire. Patrick Njeru na Mũrĩithi Kimani nĩ arĩmi a nyanya, na gũtambio kwa maĩ maya nĩ kũhotithĩtie arĩmi kwĩyandandũra kĩmũhuko, makĩhotithio gũthomithia ciana ciao matarĩ na mathĩna. Kũhĩtũkĩra thirikari still makabota gũtwĩciria ũrĩa tũngĩbota kũgĩa variation, matutetherie na equipment cia kubota gwika variation. Ningenete nundu wa urimi uyu turimite tondu urimi wa mai nie te kwanambiririe kavinda karaja muno, no ni ambiririe wari mwaka uyu. Rĩu aikari aya magĩkũngũyagĩra mĩbango mĩkinyanĩru ya thirikari nĩ mahoete thirikari kũmateithĩrĩria na ndawa cia kũhũrana na mĩrimũ ya mĩmera yao, o ũndũ ũmwe na tũtambi. Ngĩenda gũcokeria ngatho our CS thirikari uki nundu wa ũrĩa manyitanĩte na other arms of the government metĩkĩra gũtũteithĩrĩria. Nĩguo gũkinyaniria ũtambia wa maĩ, thirikari nĩ yakĩte ndemu cia gũtega maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere, gĩcigo kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa mbura o hamwe na wagi wa maĩ. Andu mangĩkĩra pindi
noa marime pio mundu ukuvota kurima kuruta wira na mai mama no arute wira pio na akagia kindu. Waki wa demu ici ukinyaniire thirikari ikihuthira kigina gia ciringi mirioni 100 kuria arimi makiria ma 500 nio magunikite mubango-ini uyu. Mugunda wa makiria eka 500 ukirimwo indo itiganite cia kwendia thiini wa bururi na nja wa bururi. Ugu twendegeria andu a iria no na aria makuthi kuraceta riu ni tukora twina andu ta runyenje athoke ya runyenje magecira nyanya guku. Mothio ma arimi aya no gukenga marakenga makiuga ni manyiheirio thabari ndaya iria makoragwo magithie gwetha mai o undu umwe na kuhurana na ng'aragu. We feel humbled. We thank the CS and the ministry. Akiaria Minister wa Mai Cecily Kariuki augite ona Embu kuri kigina kiria igairwo ni thirikari niguo gutigirira aikari ni matambirio mai. Ngirora Embu tuhana atia twina project 30 na investment ni tuge ni kindu bilioni 2.8 tukehoka ati andu mahitukite 50,000 guthii na mbere ni megukorwo direct magiteithika. Cecily akiuga utambia wa mai no gukihonia gia gutigirira aikari ni magia na uria mangirugamia kuhitukira urimi undu uria thirikari ikireire makiria. Ni tukorwo tugikinyikia ikinya tunyitaniire na aria mabati gukorwo tukinyitanira nao na tukorwo ati ni tura hakikisha eka icingi 1 milioni 2.5 na tukorwo ni tuoka hamwe na arimi na ana private sector mundu na inda pesa ciake makorwo nao ni mararima. Na oho akongerera ati gutiri hindi thirikari iritithia hari utambia wa mai niguo gutigirira ona bururi ni wagia na irio cia kuigana. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.